Nĩ ngatho mũrĩro wa Inooro TV. Nĩ gakinya kahinda karĩa ngwĩraga nĩ gakũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiumia gĩkĩ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka, mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. No mbere ya ngũreheire mũgeni witũ, thome ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. Thank you Alex kuma kũrĩa Mwea, ũranjĩra mũrerorera Inooro TV. Mũndũ ũngĩ akanjĩra haha Gĩcimũ nĩ Njeri Mbemba, atongoria mambe marute wĩra matigane na ũhoro wĩgiĩ ũteti. Gĩkũyũ we are our own enemies. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ wakiuga ũguo, etagwo Gatha e harĩa Gathanga. Nĩ Kĩmani wandĩka ndũmĩrĩri ĩyo. Maina Refari kuma kũrĩa Kĩnangobu, onawe ũrauga atĩ ndeto ĩno nĩ ciregire mĩtheko. Kuria kuma kũrĩa mwena wa Rũngai ũranjĩra atĩ ũteti wa Kenya no Ngai atuonekanĩire na njĩra nene mũno makĩria. Ũndũ ũmwe na Jacinta kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndahutia cigana ũna, ndona kahinda nĩ ngũhutia ingĩ, na andũ anga nĩ arakaru mũno makĩria. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ. Ndiuma wika, ndĩna mũgeni ũrĩa ũtũcereire, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, oro ũndũ ũmwe na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti John Kamau. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, na ngwĩhoka nĩ watinda wega ona akorwo mbura nĩ yagĩkũnyita. Thank you mũno nĩ kũnyita ũgeni. Niĩ ndatinda wega, na o toguo wakiuga kĩrĩma ti gĩkenu, andũ nĩ arakaru mũno makĩria, na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyita ũgeni kũndũ gũkũ nĩgetha tũkĩaranĩrie, tũkĩmenye thĩna wĩha mũno mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kĩrĩma-inĩ. Karibu sana. Twambĩrĩrie na haha ha mũthenya wa ira. Nĩ ũronire ũrĩa kũrathire na mbere mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Limuru. Andũ arĩa tũraria rũthiomi rũrũ, nĩ ithuĩ tũrahũrana na mbica icio. Nĩ waciona thĩinĩ wa Inooro TV. Mbica icio cirakwĩra atĩa wĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ? Nĩ ũhoro wa kĩeha, na nyambe na kwĩra pole sana kũrĩ bamĩrĩ ya Nduati na andũ othe a kũndũ gũgwĩtwo Limuru nĩ ũndũ wa marĩa marakĩhanĩkire kuo, na mheshimiwa ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ marĩa maragĩkĩkire kũrĩa Limuru ti maũndũ mega ona hanini, nĩ maũndũ me thoni, to ithuĩ ta anake a kuma kĩrĩma tũĩ atĩ kũndũ kũracakaywo, kũndũ kwĩna kĩeha, nĩ kũndũ gũbatiĩ kũheo gĩtĩo. No mũthenya wa ira tiguo tũrakĩonire, tondũ nĩ ũronire handũ andũ mathiĩ macakae na momĩrĩrie bamĩrĩ, kũratuĩkire nginya rĩu ũrĩa ũhurũkĩte agũthikwo narua nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩrekĩkire, na hathara bamĩrĩ yagĩtigwo na hathara. Nĩ ũĩ kũrĩa matũũra-inĩ itĩ ta icio iraunangagwo nĩ cia ikundi, nĩ atumia manyitanaga makagũra itĩ icio nĩgetha ihote kũmateithia. Koguo ti ũhoro wa gĩkeno ona hanini. Atongoria arĩa meho, Kamau, maugaga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo atongoria a mũthenya wa rũciũ. Muona mbica ĩno ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira, na rĩngĩ ona ũmũthĩ gwagĩtinda gũgĩkũanĩrwo nĩ ng'ania ũratũmĩte nĩ ng'ania, mũkĩona maũndũ maya makĩhanĩka, rũciũ rwanyu no rũrĩkinya, mũtongoria? Ona ngwĩciria rũciũ rwitũ nĩ rũhetũku, tondũ rĩrĩ arĩa maragĩkwĩrwo gwĩka mĩtugo ĩno ti andũ, okay, nĩ andũ arĩa akũrũ, nĩo rĩu maracocera mbeũ njĩthĩ gwĩka mĩtugo ta ĩno. Na tũgakiuga ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrasikitika, tondũ tũbatiĩ kuonio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No mũno makĩria wakĩrora rĩ, arĩa rĩu marakĩvuruga thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ, ti mbeũ njĩthĩ, nĩ andũ aya akũrũ. Nĩ makwendwo mũno mũno ateti mamenyerere njĩra ĩrĩa maronereria mbeũ njĩthĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũkwenda ihinda ritũ rĩagĩkinya gũtongoria, tũtongorie kũringana na mĩthiĩre mĩega ĩrĩa tuonereirio nĩ arĩa makĩrĩ mbere itũ. No ĩndĩ thaa ici twĩna kĩeha, tondũ macio timo marakĩhanĩka, nĩ gũcocerwo tũragĩcocerwo. Na ngenda kuga ithuĩ ta anake, na especially arĩa makiumĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ, twĩmenyerere mũno kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthiĩ kũhũrithanio na gũthiĩ gũthũkia indo iria ithuĩ enyewe twethaga na kĩrĩa aciari itũ marĩaga. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, yes. Ũngĩrora ta rĩu he mũndũ ũkũnyandĩkĩire haha anjĩra atĩ no Ngai atũteithirie, na nĩ ndamĩthoma Gĩkũyũ, no ithuĩ thũ cia ithuĩ enyewe. Ta rĩu ũngĩrora kaunti iria ingĩ, na nĩ tuonete nginya ateti ona president agĩcera, tũtirona ngũĩ ta icio. Arathiĩ akahingũra tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Karĩ kĩ atĩ no Mount Kenya kwĩna ũrugarĩ ũyũ wa kĩũteti? Rĩu tũtiraigua ũhoro wĩgiĩ tabarĩra, tũraigua ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩũteti, nũ ũrarũmĩrĩra ũyũ, nũ ũrarũmĩrĩra ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo President Ruto e on record agĩkiuga, na nyamũ ĩyo andũ othe nĩ makĩũĩ, akiuga atĩ hakĩrĩ na andũ makĩrĩ na thĩna na kĩrĩma. Na koguo rĩrĩa tũrona maũndũ ta maya magĩthiĩ na mbere rungu rwake ta mũtongoria wa bũrũri, nĩ tũrekũĩra, tondũ ndakĩrĩ ekĩyumĩria kũgweta ũhoro wĩgiĩ clip ĩyo, akĩgwetire handũ ũhoro wĩgiĩ we na thĩna ũrĩa agĩkoragwo naguo na andũ a kĩrĩma. Na koguo thaa ici rĩ, tuona maũndũ ta maya magĩkĩka na kũrĩa kũngĩ matirathiĩ na mbere rĩ, rungu rwa wathani wake rĩ, nĩ tũratũma tuone kana twĩcirĩrie hihi maũndũ ta maya nĩ thirikari ĩrarehe kũtũhũrithania, na mũno mũno ĩkĩhũthĩra mũndũ ũgwĩtuo Gachagua, tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ erĩga kũhagũrwo. Koguo handũ hothe waigua hena haro kana hena maũndũ ta macio marathiĩ na mbere rĩ, mũno makĩria nĩ ũkuona ũrĩa ũrahagũrirwo mũnini wa president mũhagũre mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, e thĩinĩ wa ndeto ĩyo, na koguo tũkona tarĩ we ũrarũmĩrĩrwo. Na thĩinĩ wa gacagaca-inĩ ũcio cia kũmũrũmĩrĩra rĩ, ũgakora rĩu andũ akĩrĩma makĩrũa. Ĩndĩ njuge mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nginya amwe aitũ tũtamwendete rĩu no tũrathiĩ tũmwendete, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩa ũrahũrwo nĩwe wendekaga. Koguo handũ ha gũkorwo akĩmenwo, ũrakora andũ akĩrĩma na bũrũri wothe wa Kenya nĩ kũmũiguĩra tũramũiguĩra tha na tũkamwenda mũno makĩria. Koguo andũ akĩrĩma nĩ tũikare cemba na tũmenye atĩrĩrĩ, o toguo twaiguire mĩario ta ĩyo rĩ, tũtigetĩkĩre gũkorwo atĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũthĩrwo kũhũrithanio nĩ ateti arĩa hihi matakĩendagĩra rũrĩrĩ wega. No ta inyuĩ mwĩ ta mbeũ njĩthĩ, na nĩ ũgĩtongoragia mbeũ njĩthĩ, hingo ĩngĩ ũkĩrĩga haha wakĩrĩ mwena ũngĩ, na thaa ici ũranjĩra ũkĩrĩ mwena ũngĩ na movement ĩrĩa mũragĩũka nayo ya gũgĩtongoria mbeũ njĩthĩ. Na inyuĩ mũreciria atĩa na meciria manyu? No nginya mũrĩbangwo, mũrebanga atĩa? Mũtanabangwo. Rĩu ithuĩ tũtirenda gũbangwo, tondũ rĩu nĩ kũremire. Tũtũraga tũbangagwo na tũtirĩ twabangĩka, tondũ arĩa tũkoragwo twĩtĩkĩire kana tũkehokera rũciũ rwitũ matũbange, handũ ha gũtũbanga nĩ gũtũthũkĩria matũrũkagĩria rũciũ. Ũngĩrora ũhoro wa gĩthomo kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩaharaganire. Ũngĩrora mĩaka ya mawĩra, tũrekĩrwo mbathi na meri tũroretio thĩ cia na nja handũ ha tũthondekerwo mawĩra gũkũ. Tũgakĩheo wĩra wa mĩako, no mawĩra marĩa mega magakĩheo athũngũ na hĩndĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Koguo harĩa hakinyĩte ta mbeũ njĩthĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ twĩbange. Kũrĩa aya matũbangaga marutaga hinya ũcio rĩ, na ithuĩ tũthiĩ tũgĩre hinya ũcio nĩgetha tũhote gwĩbangĩra. Tondũ ngwĩciria nĩ tũthomithĩtio ha kũigana na tũkarutwo ha kũigana gũ take charge thĩinĩ wa maica maitũ. To nginya tũbangwo, tondũ arĩa twĩhokeire matũbange nĩ gũtũbangũra maratũbangũra. Yes. Haya, tũkĩrorete tũtigarĩtie mĩaka 3, nĩgetha tũgĩcoke thĩinĩ wa ithurano. Ũngĩrora rĩera ũrĩa rĩhana, nĩ ta tũtigĩtie mĩeri 6 tũingĩre thĩinĩ wa ithurano. Mbeũ njĩthĩ tũtirĩ tũrona, tũraigua ateti makiuga nĩ ngũka na kĩama gĩkĩ, nĩ ngũnyitana na ũrĩa, nĩ ngũnyitana na arĩa angĩ. Inyuĩ mwetereire mwĩhocie handũ? Aca, tũtikwĩhocia. Ona ithuĩ no tũragĩbanga na hakĩrĩ na makundi tũrakĩaranĩria ta mbeũ njĩthĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, inda nĩ ikinyu maũndũ marĩa matũkoniĩ, na ithuĩ tũtonye kũrĩa cira ũgĩtuagĩrwo, nĩgetha na ithuĩ twĩtuĩre macira kana tũthondeke mawatho marĩa magĩtũbatiĩ kana makũgacĩrithia mĩtũrĩre itũ, tondũ macira marĩa marathondekwo tũtirona, tũretha rũciũ rwitũ thĩinĩ wa mawatho macio tũkaga. Koguo nĩ tũrebanga, na hena movement ngĩiguĩte, hena ingĩ ĩngĩretwo Mwanzo Mpya movement, nĩ ya mbeũ njĩthĩ, na nĩ tũkwenderea gwĩbanga na njĩra ta ĩyo nĩgetha gũgĩkinya harĩa rĩ, na ithuĩ tũgakorwo twĩna kaũndũ gaitũ ta mbeũ njĩthĩ tũrauga atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩ, nĩ twenda maya na maya magekwo, ti kũmahoya, aca, nĩ gũkorwo mwĩna bargaining power through gacĩra kanyu ta mbeũ njĩthĩ, nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ, gĩki kĩgaywo rĩ, nĩ tũrenda kĩna gĩkaneo mbeũ njĩthĩ, tondũ na ithuĩ tũroka na kĩndũ kĩna. Haya, kũrĩ mũndũ ũranjĩra etagwo Lewis kũrĩa mwena wa Ruiru, aranyandĩkĩra akanjĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya andũ nĩ marabatara mũno gũtarĩrio na gũikario thĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũthii wa na mbere, nĩgetha makamenya gũtua matua mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wega atongoria matana a Gĩkũyũ twendane. Ũyũ nĩ Sami wa Samtech kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũngĩrora ndũmĩrĩri iria ndĩramũkĩra haha, nĩ ona Akenya aingĩ nĩ maramaka, especially arĩa twĩ Mount Kenya, nĩ mararigwo rĩu tũkũrora nakũ. Inyuĩ mwĩ ta mbeũ njĩthĩ, na no nginya mũgathiĩ mũkahoya motaro hanarĩ. Thaa ici mũngĩrwo mũrie mũndũ tũrore nakũ, mũngĩthiĩ nakũ? Thaa ici nĩ kũritũ, tondũ rĩrĩ, o toguo ndauga, arĩa wĩhokete kana ũrorete igũrũ nĩo maramũfail. Ĩndĩ gũkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ tũtiagĩte andũ ogĩ kana andũ mangĩtũtara ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ kũrĩa tũngĩthiĩ. Tũkĩrĩ na athuri ta Kikuyu Council of Elders arĩa magĩkĩrutaga wĩra mwega mũno wa gũtongoria mbeũ njĩthĩ na kũroria rũrĩrĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Na tũkĩrĩ ona atongoria makĩrĩ ona mĩtwe mĩega, nĩmonaga gũgĩkorwo gũkĩrĩ na arĩa angĩ ũrakĩmarora ũkona ndũngĩthiĩ kũgĩra ũtaro, tondũ no kũra ũkũra handũ ha kuonio njĩra. Koguo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na mũno mũno bũrũri wa Mount Kenya Tũtiagĩte andũ ogĩ mangĩikaria mbeũ njĩthĩ thĩ, na nĩ tũramona no tũrathiĩ kũrĩ o na tũgakĩgeria gũkĩheo advice ya kũrĩa tũkũrora. Koguo twĩna andũ a kũigana thĩinĩ wa kĩrĩma, ona arĩa angĩ mogoya tũrĩ o nao matongoretio nĩ athuri ta acio ndagweta, na atumia angĩ ogĩ mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ arĩa maratwĩra kũrĩa tũbatiĩ kũrora na makinya marĩa tũbatiĩ gũtacũkia nĩgetha tũgĩtindĩke bũrũri witũ na mbere. Ũngĩrwo ũtare Mount Kenya, Yes. ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, Yes. na ritho rĩa mwanake, ritho rĩa mbeũ njĩthĩ, Yes. ndagĩka ĩno ũrugarĩ ũcio wothe ũrĩ kuo, Yes. Ũngĩra mũikari wa Mount Kenya atĩa? Tũikare na thayũ na twendane. Gĩkũyũ augaga nyũmba na rika itiumagwo. Ithuothe tũrĩ a rika, tũrĩ a nyũmba ĩmwe ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Koguo nĩ tũtige kũmenithanio nĩ ũndũ wa misingi ya gĩũteti. Nyũmba ndĩkoragwo ĩnyitanĩtio nĩ deals cia ũteti kana mĩario ya kĩũteti. Nyũmba nĩ thakame. Na nĩkĩo Mount Kenya West na East tũtangiumanwo na andũ mangĩgeria atĩa, tondũ tũtinyitithanĩtio nĩ ũteti, tũnyitithanĩtio nĩ mĩikarĩre na thakame, tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Koguo gũtirĩ ũrĩa tũngĩka atĩ tũngĩgayũkanio. Koguo nĩ tũikare ta andũ a nyũmba ĩmwe, nĩ twendane, nĩ tũiguane, nĩ tuohanĩre, na nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere, nĩgetha twĩbange. Na tondũ ona arĩa angĩ nĩ marebanga ona magĩtwĩtaga kabira rĩ, na nĩ mũĩ ithuĩ twĩtagwo kabira twarie kana twanyitana rĩ, tũtibatiĩ kuonania ngayũkano gatagatĩ gaitũ, ĩndĩ tũbatiĩ kuonania ũrũmwe nĩgetha tũhote gũcira. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, maũndũ marĩa matũkoniĩ rĩ, na ithuĩ tũhote kũmacira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Otherwise twathiĩ na mbere kwĩgayũkanio kana kũrũa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no kũhũthĩrwo tũkũhũthĩrwo na tũgakinya handũ twĩrire. Haya, itanakũria kĩũria kĩa mũico tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thank you Evans kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Evans arakiuga atĩ kuma kũrĩa Kĩgumo marerorera Inooro TV, na ũgakiuga atĩ mbica ĩyo ya mũthenya wa ira ti njega ona hanini. Wakiri Macina onawe ũrauga atĩ mwanake ũcio nĩ aracira wega. Maina referee oro ũndũ ũmwe na njamba ĩtagwo Isaac Ngigĩ kuma kũrĩa Endarasha, onawe ũrauga atĩ mbeũ njĩthĩ onao nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa ũteti ũroka. Ũngĩrora kaingĩ ndereti ĩrĩa ĩkuo ndagĩka ĩno, option tũgĩkinya 27 nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo, andũ aya rĩu nĩ mũmathomete, nĩ mũĩ ũrĩa mokaga matũũra-inĩ, nĩ mũĩ ũrĩa mamwĩraga, nĩ mũĩ ũrĩa mũhũthĩkaga ta ira ũrĩa mũrahũthĩkire. Tũgĩkinya 27 anake mabatiĩ gũkorwo na ritho rĩhana atĩa? 20 mwaka ũyũ rĩ, nĩ tũronire Gen Z yaumĩra bara, na koguo nĩ kuga ona gũtuĩka mĩtugo ta Na nĩ ira nĩ mũrahũthĩra mũno nenda thikũ ici. Nĩ tũrahũthĩra mũno nenda, kwaranĩria na gũkĩrana maũndũ ũrĩa magĩikaire thĩinĩ wa bũrũri. Koguo marĩa marekĩkire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ndeto ĩbatiĩ kwĩra mũkenya wothe atĩ rika rĩrĩ inini ti rĩrĩa rĩa tene. Nĩ mohĩgĩte na nĩ marahota nginya kwaranĩria na njĩra iria mangĩhota na gũkocoa thirikari kana gũgĩcira maũndũ mao. Koguo gũthiĩ na mbere 2027 ti ta ũrĩa tũmenyerete atĩ andũ mokaga makaheana mbeca magathurwo. Ũgũkorana na rika rĩtarenda mbeca, rĩrenda mũndũ ũngĩhokeka na mũndũ mangĩhokera maica mao. No mũtakĩoyaga ibandĩ. Rĩu rĩ, ibandĩ nĩ tũroya, na nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa movement ta ĩyo, tondũ rĩu tũrathiĩ tũkĩraga Mwanzo Mpya movement, tũrathiĩ tũkĩraga mbeũ njĩthĩ moye ibandĩ, mebange, nĩgetha gũgĩgakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ nĩ agakorwo ena kura yake. Nĩ wamenya? Kura yake nĩyo ĩkaria mũthenya ũcio. Koguo nĩ tũrathiĩ twĩbangĩte na nĩ ũkona ngũrani mũno makĩria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na ithurano iria ihĩtũkĩte, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ njanũku na mũno mũno aya a kĩrĩma. Aya anini ũronire kũrĩa rĩ, na tũraigua nĩ agũtũmwo, tondũ gũtirĩ mwanake mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ kũrehe mĩtugo ta ĩrĩa tũronire kũrĩa Limuru. Koguo nĩ kũbatiĩ kũrorwo na nĩ tũra-, nĩ tũra- Tokorwo no mweke wa wĩra marakĩonete. Aca, ti mweke wa, okay, no akorwo tondũ ningĩ ateti nĩ makĩhũthagĩra wagi wa mbeca ũgĩtukania anake, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ta mbeũ njĩthĩ nĩ mohĩgĩte, angĩkorwo hena anini matarĩ maranyita raini rĩ, nĩ ngwĩhoka tũgĩthiĩ na mbere no tũkwaranĩria ta mbeũ njĩthĩ, nĩgetha arĩa nao magĩtigĩtwo na thutha mamenye atĩ bũrũri ndwakagwo na njĩra ta ya ira, bũrũri wakagwo na mĩcirĩrie mĩega na ũrutĩre wa wĩra. Kiugo gĩaku kĩa maica, kĩa mũico Maina, tũkĩrĩkia mathaa maitũ ndĩrerwo nĩ mathira, kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ mũikari wa kĩrĩma. Yes, nĩ ngwenda kwĩra mũikari wa kĩrĩma ta ũrĩa ngugĩte, nĩ tũnyitane, tũrĩ arathime mũno nĩ Ngai, na ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ, Tũtikahũthĩrwo nĩ ũndũ wa numbers icio citũ kũgayũkanio na kũguna arĩa angĩ. Rekei twĩgune na numbers ici citũ, na tũgĩtua matua tũkamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ ndatua rĩ rĩraguna mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ na njĩra ĩrĩkũ? Mũico makĩria, njĩtĩkĩria ndũme ngeithi kũrĩ maitũ atũrerete arĩ wika ciana 6, ĩtagwo maitũ Waithĩra, na aikari othe a Njoro magĩtongoretio nĩ Karangi na Gĩcama, na he mbunge ĩ haha yaragia mũno kuma kũndũ gũgwĩtwo Gĩthambo, kũrĩa Mũrarandia Mũrang'a, na mũthuri ũgwĩtwo Ben Ngigĩ. Nĩtwamũgeithia mũno. Thank you, thank you mũno John, nĩ ũndũ wa gũgĩũka thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, na nĩ ngenaga mũno ngĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ na kũigua meciria ta macio. Ngwĩhoka nĩ magũthikĩrĩria na njĩra ĩrĩa ĩgwĩte. Mwĩrori wa Inooro TV, ndĩrenda kũrĩkĩrĩria, no nĩ thengio andũ othe a Kanyarĩrĩ, nderwo mekwĩroragĩra Inooro, na kũrĩa Rũkũbi oro ũndũ ũmwe na Mũthũre, mekwĩroragĩra Inooro TV. Mwega atongoria a Gĩkũyũ, twendane na njĩra nene, tũtige ũhoro wĩgiĩ ngayũkano. Nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria mwagĩkorwo mũkĩndũmĩra hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Nĩ ngatho, twĩkaga ũrĩa ngwĩraga o mũthenya wa Jumaa, na ningĩ Inooro TV nĩyo ceceni ĩrĩa ĩkũrehagĩra mohoro mothe marĩ mothe, ũgaithĩranĩrio na ũgakĩmenya ũrĩa bũrũri ũkĩhana, gũtigaga ũtarĩ na kĩũria oro gĩothe. Ngũgũtigana tabarĩra ya wathire kũ, no hau thutha-inĩ nĩ mũgithi nĩ ũgũkorwo ũgĩũka, na ndaigua ũmũthĩ gũgũkorwo gũgĩakana mwaki, na ũmenye nĩ kũraura, koguo kwĩna heho, koguo ũmenye ũrĩa ũgũgĩbanga na mũgithi ndagĩka icio ingĩ. Tũgacemania kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire kwambĩrĩria mũthenya wa Monday, tabarĩra ya uge waku. No ũgĩe na wikendi njega, Ngai wa muoyo akwende, ũingĩre Dithemba wĩ mũrathime. Thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, na tuma na Liz Wangarĩ. Tukũ mwega.